Ndekithĩtio thĩinĩ wa riboti ya BBI nĩguo gwĩthema njatũkano ya kĩũteti bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩngiumana na gũtabanio gwa kura ya maoni ĩrĩ na ũregani wa atongoria amwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ruto kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wake wa Twitter augĩte riboti ĩbatiĩ nĩ kũnyitithania Akenya othe ĩndĩ ti kũmagayũkania rĩrĩ meharĩrĩria ma igongona rĩa kũrugũria ũngania wa thaĩri cia riboti ĩno manyitithĩtio thing'a ta ũrĩa Mwaura wa Gunya aratũtarĩria. Ndereti itiganĩte nĩ ithiĩte na mbere kũrekererio ikonainie na riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ya BBI. Gũkũ atongoria ngathĩ itiganĩte mathiĩte na mbere kũrongoreria kũheo mweke wa gũtabanĩria riboti ĩno mogarũrũku mbere ya ĩtwarĩtwo kũrĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra kura ya mawoni. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na aruna ake mathiĩte na mbere kwendekithia gũkorwo na gĩikaro kĩa atongoria kwaranĩria na gũthondeka maũndũ matiganĩte na marĩa makoretwo makĩgucĩrĩria ũregani mũnene gũkũ akĩhinyĩrĩria bata wa bũrũri gũtabania kura ya mawoni ĩtarĩ na ũregani o wothe. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha atĩ maũndũ marĩa andũ maratofautiana nĩ maũndũ manini mũno, nĩ maũndũ andũ mangĩikara thĩ marĩrĩrie, no kũroneka kwĩna andũ marateng'era o kũgayania Kenya nĩgetha kũgĩe na andũ a mwahũ ũyũ na mwahũ ũyũ ũngĩ. Mĩario ĩno ya Ruto yũkĩte o rĩrĩ President Kenyatta na mũruna wa ODM Raila Odinga matanyĩtwo kũrugũria mũbango wa ũngania wa thaĩri cia riboti ĩno. Mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mũtaratara mũraihu wa gũkinyanĩria riboti ĩno kũhĩtũkĩra kura ya mawoni. So there will be some leaders who will also sign that day. Thereafter, the copies are going to be sent to all counties and to constituencies and to wards, and we want this signature collection to be done as quickly as possible so that by latest end of next week we'll have concluded that exercise. Let us also be honest people. You know, when I hear people saying, oh, equity is due to gawanya vitu namna gani, honestly, we represent the people, we don't represent the land. You can't say, oh, mimi hata kule kwetu mkoa wetu tuko na ekari 1,100 pia tupewe pia constituencies the same as those ones. It's not, representation is about people. You represent the people, not the land. Igongona rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũthararia matanya ma Kenya na atongoria a honge itiganĩte arĩa makoretwo mũhari wa mbere kwendekithia maheo mweke gũtabanĩria BBI mogarũrũku. Kuona Odinga athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria gũtirĩ na ihinda rĩiganu gũkinyanĩria mendekithia marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ ikundi itiganĩte. But we have actually stated to them that it is not possible to revise it at this moment in time, and they also have understood. Let us seize this moment. Let us avoid a contested referendum. It is doable and it is possible. And time is now. And I'm afraid that if this opportunity slips between our fingers, it may never arise again. Mimi nimesoma lakini sitakuwa mtu wa kukuhubiria. Nataka usome alafu tutakaa pamoja tujiulize maswali ili tuweze kuendelea. Ya? Lakini tusije kuwa tunaambiwa ati nani alisema hiyo ni ya kufanya hii au ni ya kufanya hii. Tujisomee sisi wenyewe na tuamue. Ni igongona rĩetereirwo na njĩra nene nĩ aingĩ kuona kuma hau nĩguo mabuku ma riboti ĩno matanyĩtwo kũnyagio icigo-inĩ itiganĩte. Nĩguo mũingĩ wĩthomere na gwĩtuĩra matua ma ũndũ ũmwe na gũkũrana kana kũrĩ na mogarũrũku mothe megũkorwo matabanĩtio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Kwahotekeka thirikari ĩkĩrũgamĩrĩra marĩhi ma Ruto arĩa marwara mũrimũ wa COVID-19 mwĩhoko ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha ũrĩa waririe hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya West Pokot mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima thukuru kaunti-inĩ ĩno mbere ya mathomo macokereirie mwaka ũkĩte. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa thirikari rungu rwa kamĩtĩ ya TSC kwanĩrĩra nĩ kũrĩ koragwo kana nĩrĩ koragwo ĩkĩrũgamĩrĩra ngarama ya marĩhi ma thibitarĩ kũrĩ arutani arĩa monekana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Rĩu aciari arĩa ciana ciao cianyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 no mahũmũke thutha wa thirikari kuga ĩrĩ na mũbango wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma COVID-19 kũrĩ arutwo. As far as the children are concerned, we are going to take a very firm position as government to ensure that as government pays for children
to be treated in hospital, COVID must be. Akiaria ari kaunti-ini ya West Pokot kuria guthurimaga tabarĩra ya uheani wa desk iria ni cia mũigana wa ciringi bilioni 1.9, Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha oigĩte hatirĩ bata wa arutwo gũikara mũciĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. It is inconceivable to say the children should stay at home for years until corona is under control, and we thank God that they are not usually affected, and but then we have to consider the teachers who really mentor the children. So I'm also glad to say that all the teachers are masked. Ona gũkĩrĩ ũguo, Magoha nĩ agathĩrĩirie arimũ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na mũrimũ ũyũ mathukuru-inĩ, akiuga nyingĩ cia thukuru nĩ cionanĩtie ũhoti wa kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya kũnyihia gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Maya makihanĩka nake mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Gitonga Mbaka nĩ akinyirie wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũhĩtana na ungumania EACC mwena wa Eldoret kũrĩa kwa ihinda rĩa mathaa matanyihĩire matatũ ahũngirwo mahũri igũrũ rĩgiĩ icera rĩa Magoha thukuru-inĩ wa Langas ciumia 2 hĩtũku, kũrĩa Magoha atũhũkire mĩario ya kuonekana kũnyarara abitha ũyũ. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley Japheth Baithalu oigĩte gwĩkinya kwa Mbaka mbere ya EACC nĩ kumana na mateta ma mũingĩ hamwe na atongoria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa mekwendaga kũmenya kĩrĩa gĩathire na mbere. Basically, we cannot discuss this as a matter of investigation because it is quite at a very early stage. We cannot discuss what we really asked him. Magoha akionekana gwĩtetera na njĩra nene wĩgiĩ mĩario ĩrĩa arekereirie. Magoha akionekana gwĩtetera na njĩra nene wĩgiĩ mĩario ĩrĩa arekereirie, akiuga we nĩ kũrũnga arũngaga kũrĩa gũtarathiĩ wega. You have a child whom you love very much, and the child puts a hand, he's going to put his hand in a machine that is going to cut it. What do you do to that child? Do you allow the machine to cut the hand first? What do you do? You can even shout or hold the child. Does that mean you hate that child? So let us be realistic as we demonize ourselves. Because Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Thengi muno Waithĩra wa Kĩhara nĩ gũkorwo gĩtũtirĩhĩra mohoro Matuuraini na ngĩthoma na arua anja ya ndaĩria tũgũkũrĩtie ndĩ magũrũ mana na ndithiaga Edi Mwĩhaki urauga anja yaku nĩ metha. Magikaru kuma Jabi-inĩ taũni urauga thuturu kana metha. Simon Mũhũthia kuma Githurai 45 urauga metha. Joy Kerry Kĩrĩa-inĩ Mũrang'a urauga nĩ metha. Martin kuma Gĩthũngũri town ndũnanengereria anja ya ndaitũ. Keno Mathenge Thituru uratwĩrĩra kuma Nyĩrĩ taũni, na David Wambogo Ng'ethe kuma Kĩnangobu Jabi-inĩ urauga nĩ metha. Gĩthoma igĩrĩ tũko tũkiumĩra. Mũcubi wa Gathambi urauga nĩ metha. Abdon Mwangi kuma Embakasi nĩ metha. Thengio mũno makĩria nĩ inyuothe mwako mũgĩtwandĩkĩra na ngona inyuothe ngũmũhe tiki. Koguo anja itũ no ikorwo metha, no ikorwo thuturu, no ikorwo gĩtanda. Koguo ndĩ magũrũ mana no ndithiaga, no ikorwo nĩ metha, thuturu kana gĩtanda. Thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ nginya rĩrĩ twambũra hema ya mũtambũro ya mohoro Matuuraini. Nĩ mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na nũngari wa Kamau thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwarithĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangũi wa Mwangi. Kila kitu upendacho